ceceni ya Inoro TV. All the people who accompanied Ngeno, including the pilot, we will extend government support to all of them. Mobugewa Emurudikir Johanna Ngeno uguthikwo gatano ka kiumia giki. Thirikari kuga fine cia hau na ikugathikirwo ahuthiri a barabara aria maregenyuka. This missile's capacity is only for defensive purposes. Overall wa Iran kweheria wagagu wa tharikira ocio the kuri Kenya riri bara ya Amerika na Iran esasite na muingi wa magumu kururugana magitetia muonjoria wajitie kavuri ka mundu kiumbe mugundaine wa muingi. Mugeithie muno hoine hwa muthe karibu sana tukirekereria mohoro ma Inoro hwaine ni matanya makwa atari hothe muratwera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthani jugani thayo mutauri witu hwaine wa muthe na njira ya ciiko ni Liz Wangari tukianjiriria hwaine mutigaire mubunge wa Emurudikir Johanna Ngeno agathikwo muthe wa gatano kiumia giki ndumiriri no irekereirio thutha President William Ruto hamwe na atongoria ange gusera gwake mucii Karen gusakaya na family akiuga ni umwe wa atongoria aria makoretwo na uteithio munene muno kiama-ini kia UDA na makiria gukinyaniria tabarira ya nyumba cia thogora wa raithi. Jega wa boinwe uratuhingurira Inoro hwaine na rivoti ino makiria. President William Ruto ni acerete mucii kwa mutigaire Johanna Ngeno mwena wa Karen akinyitanira na family na arata na atongoria ange gucakaya gikuo giake agitaririo ria kinyeirwo ni ndeto cia gikuo kia Ngeno. The news that came on the crash of the helicopter somewhere in Nandi County were very difficult news. And it was all our wish that Ngeno and colleagues who were with him, the other 5 members of different families, would have survived. President Ruto akimutariria ta mutongoria urari no shamba na kio tongoria-ini akiongerera ati kiama kia UDA nikiuritwo ni mutongoria njata yake yo tongoria iracangararite na gikiro kinene. And so I come here with a very heavy heart because we have lost a man of great leadership qualities. When I spoke with the Member of Parliament for Endebess, where Ngeno was before he left, he told me they were in a wonderful mood. I think you people and all of us know that Ngeno enjoyed art. He enjoyed music. If there is one thing Ngeno bothered me with is artists. President Ruto augite guoko kwa Ngeno ni kumwe gwa kuria kuhandite mithingi mirumu hoka ni ukinyaniria wa tafarira cia nyumba cia thogora wa thi. Housing was one of the most difficult assignments that I have undertaken as president. It's one of the most difficult assignments. It has tested my resilience as a person. But the chair of that committee
the Honorable Ngeno, when I was going through the people who would chair the different committees, I settled on Ngeno because I knew if I persuaded him to do it, there would be no looking back. Augete thirikari ni gutuma uteithio kuri family ciaria othe makwirire mutino ucio wa ndege. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jenga Wabwe. Motungata ma urigiti rurenda-ini rwa mutambo wa SHA ni mathararite miena-ini itiganite ya bururi muthi wa Jumatatu thutha wa mitambo ya SHA kuhaguka na kwaga kuruta wira. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa SHA Dr. Mercy Mwangangi agikira uhoro uyu mukode augite thina uyu uthararitie ukinyaniria wa motungata ta uheani wa dawa mathibitari-ini na kliniki-ini itiganite. Kuringana na Mwangangi, thina uyu ucungiriirio ni aria maheanaga motungata maya manenda-ini na tithina na ati thina uyu ni urathie na mbere na kung'ethanirwo naguo. Tugithina mbere thirikari yugite mieri-ini itandatu yukite ni kwanjiriria kuhurana faini cia hau kuri aria maranyitikana na mahitia ma kuna watho wa barabara. Akiaria thingira-ini wa iregi Nairobi hindi ya kwamukira rivoti ya kanjo ya gukinyaniria kihoto iria irathuthuragia maundu ma mitino bururi-ini, President augite matua macio ni meguteithiriria kunyihia mitino ya barabara na gicunje kia 70% Gishimo Joseph niwe wina horo cio makiria. President William Ruto ugite gugikinya mweri wa kana mwaka uyu kamera cia guthurima thibidi cia ngari ni cikugathikwo mabarabara-ini ani thutha wa riboti kuonania mitino ya barabara ni yongererekete na njira nene. Bwana DG, go do what you have to do with the support of the minister and the Ministry of Transport. Rolling out the cameras is not rocket science. President arutete mwerekero uyu hindi ya kwamukira riboti ya kanjo ya gukinyaniria kihoto na iria rathuthuragia mitino ya barabara guku bururi-ini itongorio ni mucirithania munene Martha Koome na iria yonanitie ati andu 5,000 nio makuire mitino-ini ya barabara mwaka muhituku. Kenya records more than 4,000 road fatalities annually. Last year alone, 5,009 deaths were reported. We realized when there are fatalities, accidents on the roads, it doesn't matter whether it is NTSA that has failed, whether it's the police that has failed, whether it's the prosecution or the court, all of us as a country. Kuringana na riboti ino andu 509 nio makuire mwaka wa 2025 na mbere yongererekete na andu 261 ukiringithania na mwaka wa 2024 kuri andu 4,748 mateire mioyo yao. Hindi ya mambura ma mwaka muhituku andu 415 ni mateire mioyo yao na mbere yongererekete ukiringithania na mwaka wa 2024 na kuri andu 338 makuire. Ministry ya ugima wa mwiri gukiri uguo ni huthagira shiringi bilioni 48.5 irita garama ya urigiti kuri aria magurarira mitino-ini ya barabara o mwaka. Road safety must be pursued through a whole of government and a whole of society approach. Dedicated financing mechanisms, including the operationalization of the National Road Safety Fund. Maafitha ya borithi ya barabara gwitia mahaki hamwe na muingi kwaga gukorwo mari maitho ni mamwe ma maundu maria macungagiriria mitino kuongerereka. 70% of this big problem we are trying to solve here can be sorted out with just 2 interventions: instant fines and vehicle inspection. Things within our purview and our reach in months. Thirikari riu ni yaniriire mitaratara mieru kuri ahuthiri othe a barabara aria ni hamwe na faini ya hau oro undu umwe na kugathikwo gwa kamera barabara-ini. We do not need to argue with offenders. The cameras will provide foolproof evidence that they are in breach. Number 2, we do not have to go and bother the Chief Justice in court. The NCAJ stands ready to lead and coordinate the justice sector and to respond in partnership with the executive and with the legislature
to ensure that our laws are modern. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Minista wa kigina John Mbadi augete ati hatari nganja bururi wa Kenya ni ukuhutio na njira nene muno ni bara iria irathie na mbere bururi-ini wa Iran igitongorio ni America na Israel. Gukire uguo Mbadi anyitiriire ati thirikari iri ihenya-ini ria kugathika mitaratara ya kugitira economy kuona bara no yaya gukarikirira na hathara teria yarehirwo ni mututhuko wa COVID-19. Wawiro wa Nyambura niwe wina riboti ucio makiria. Gĩikaro kĩa mũthenya wa mwambĩrĩrio gĩa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri kĩambĩrĩirie na ndagĩka ya gũtĩa mũtigairĩ Johanna Ng'eno ũrĩa ũrarũgamĩrĩire gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikir thutha ũrĩa minista wa kĩgĩna John Mbadi arĩkĩte gũtarĩria bũrũri ũgwati wa gũthingitha kwa economy kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa tũngĩtio bũrũri wa Iran. It is expected that this the war, I call it madness, between now the US, Israel on one side and Iran on the other side, it is likely to impact on us massively if this war was to continue. Agĩtetera bajeti ya ciringi trilioni 4.7 ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, Mbadi nĩ athathaũrĩire ambunge ũgwati ũrĩa ũgũmĩire Kenya na mbara ĩno. Thengia ya Iran gũkorwo ĩrĩ thoko ya macani ma Kenya, gĩtarũ gĩkĩ nĩkuo tũgũraga maguta. Ruti ĩrĩa mageragio ya Strait of Hormuz ndĩragereka nĩ ũndũ wa mbara ĩno, noguo nĩ kuga atĩ maguta mahota gũcererwo gũkinya, ũndũ ũrĩa ũgũtũma mambatĩre thogora. Kenya ĩikĩtio kĩgeranio-inĩ kĩa ũhoti wa gũthaka ndama cia ũteti wa kĩmabũrũri na ũbarothi. Na mwena ũmwe, Iran ĩrĩa ĩrahũrwo nĩ thoko ya macani na ĩcokaga ĩkarehera Kenya maguta, na mwena ũyũ ũngĩ Amerika ĩrĩa ĩrahũrana nĩ yerũhĩirie Kenya ngirimiti ya AGOA ĩrĩa ĩretĩkĩria Kenya gũtwara indo ciayo hatarĩ magoti Amerika. Thank you very much, Waziri. Kwĩrisha makũmbĩ ma mbara ĩno, minista augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtirĩrĩra economy makĩria mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna. Wa mbere nĩ kwambatĩria ikĩro cia mũtambo wa ũngania wa magoti wa KRA na ciringi bilioni 20 nĩguo andũ aingaingĩ maingĩrio ithabu-inĩ rĩa ũrĩhi wa magoti. Kuongerera ithabu rĩa arĩhia magoti nĩguo gũthathaũrĩra Akenya milioni 3 mũrigo ũrĩa makoretwo matitikĩte kwa ihinda iraya, no na makĩria gũkweheria nyota ya gũkombaga. America is reducing their funding to these multilaterals. Europe, which has been our traditional financiers of IMF and World Bank and all that, is also concerned with their problem in Ukraine. Russia is threatening their very existence. All their resources they're diverting there. America is now America first. Here we are, seated, Mr. Chairman, thinking that there is IMF and World Bank. The budget is based on high estimates, high projection for ordinary revenues, and yet the historical facts are that we have not been able to meet even lower targets in the past. Minista na abunge metĩkanĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari nene na cia matũra citige ungumania, wanangi na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ iria iraitũrũrĩrwo mĩhuko-inĩ ya aruti a wĩra, aingĩ marĩ a mathara na angĩ hatarĩ wĩra wĩkĩene marutagĩra a Kenya handũ ha gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. I have been a proponent of devolution, and I dare say this, it's not working. I dare say this, it's not working. And you know it's not working. We're only afraid to say because of the politics of the day. It is not working. Gerifotera Inoro TV. Jetaguo Waweru Wanyabura.
tuikare na icio ciegi Iran na President William Ruto ni akomithitie tharikira iria itongoretio mabũrũri ma UAE, Qatar, Saudi Arabia na mangĩ ni bũrũri wa Iran. Ndumiriri ya President ya gukumithia tharikira cia Iran yonekete tari ikinya ria Kenya kunyitanira na mwena umwe mbara-ini iria irathie na mbere gatagati ka Amerika na Iran. Maya mokite riri meri ithatu cia maguta itharikeirwo, undu uria uhotometie thuguri ya maguta thiini wa thi. Riri bara gatagati ka mabũrũri ma Amerika na Israel mwena ũmwe na Iran mwena ũrĩa ũngĩ irathi na mbere na gwakĩrĩria. Mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ morĩtie kũgĩe na ũhoreru na mangĩ makanyita mwena ũmwe mbaru. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtambo-inĩ wa X, President Ruto nĩonekete ta egemeire mwena-inĩ wa Amerika na Israel thutha wake gũkũmithia tharĩkĩra iria itũngĩtio mabũrũri marĩa marĩ hakuhĩ na Iran ma Kĩarabu. Ndũmĩrĩri-inĩ yake augĩte Kenya nĩ ĩkũmithĩtie tharĩkĩra iria itũngĩtio mabũrũri ma UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Jordan na bũrũri wa Bahrain. Athiĩte na mbere na kuga mbara ĩno nĩ ũgwati kũrĩ thayũ na ũgitĩri wa thĩ, akiuga kũgĩa na mĩario ya kũnina mbara ĩyo. Ona kũhana oro ũguo, ndũmĩrĩri yake yonekete gũkũmithia bũrũri wa Iran, ũndũ ũrĩa wonekete ta ikinya rĩa thirikari ya Kenya kũnyita mbaru mwena wa Amerika na Israel. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte rĩrĩ thũgũrĩ ya indo itiganĩte iria Kenya yendagia na nja ihutĩtio na njĩra nene, na thũgũrĩ ya maguta kũhutio thutha wa meri ithatũ cia maguta gũtharĩkĩrwo mũthenya wa Kiumia. Meri igĩrĩ iria itharĩkĩirwo na nduthũki nĩ cia Ngeretha na imwe kuma bũrũri wa Amerika, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa maguta wanjie gũthiĩ igũrũ, ona gũtuĩka gũtimenyekete na kinyi kana nduthũki icio cikĩtio nĩ bũrũri wa Iran kana itoi iranyita mbaru bũrũri wa Iran. Thutha wa mbara gũtumũka, bũrũri wa Iran nĩ ũrutĩte mũkana wa kũhinga gĩkĩrĩro kĩa Hormuz kĩrĩa gĩkĩragwo nĩ meri cia maguta. Gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ makĩragĩrio gĩkĩrĩro-inĩ kĩu. Ũguo meri cia maguta ciaga gũkĩrania, maguta nĩ mekũnyiha thĩinĩ wa thĩ na thogora wamo kwambata na gĩkĩro kĩnene. Bũrũri wa Kenya kwa mũhiano ũgũraga maguta kuma mabũrũri-inĩ ma UAE, Saudi Arabia na Oman, na kũhingwo kwa gĩkĩrĩro kĩu nĩguo gũtũma maguta mage gũkinya Kenya. Kĩganda gĩa kwenja na gũthambia maguta gĩa Saudi Aramco kĩrĩa kĩrĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kĩrĩa kĩendagĩria Kenya maguta nĩ kĩringĩtwo na nduthũki, ũndũ ũrĩa ũigĩtio ũgwati-inĩ ũhotekeku wa kambuni ĩyo gũthiĩ na mbere na kwendia maguta na nja. Iganda nyingĩ bũrũri-inĩ ihũthagĩra ndithũrũ gũthondeka indo itiganĩte, ũguo ndithũrũ yagĩa goro kana nyihe, indo itiganĩte nĩ ikũgĩa goro na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Ũkui wa ndege onaguo nĩ ũthararĩte mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu. Kĩharo kĩa ndege kĩrĩa kĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ kĩa Dubai gĩkĩhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine. Kĩharo kĩu kĩa ndege gĩkoragwo kĩihũire athii, no rĩu kĩrĩ ũtheri gũtarĩ nginya na aruti wĩra. Athii arĩa mageragĩra mabũrũri ma Kĩarabu ta Dubai, Qatar, UAE na mangĩ magĩthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ, onao nĩ marũgamirio thabarĩ ciao. Rũhonge rwa ũkui wa ndege thĩinĩ wa thĩ ũroya gũthiĩ hathara ya mabilioni ma mbeca kumana na mbara ĩyo. Kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways nayo nĩ ĩrũgamĩtie thabarĩ cia ndege cia mabũrũri ma Kĩarabu ta Dubai na Qatar, na nĩkuo arĩa marathiĩ bũrũri-inĩ wa China mageragĩra makiuma Kenya. Onjoria arĩa magĩraga mĩrigo China na agendi onao nĩ mekũhutio nĩ mbara ĩyo na gĩkĩro kĩnene. Makĩria ya ũguo, indo iria Kenya yendagia gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya itingĩhota gũkĩrĩra gĩkĩrĩro-inĩ gĩa Suez Canal hakuhĩ na bũrũri wa Misri, tondũ gĩkĩrĩro kĩu kĩaya kũhingwo nĩ tharĩkĩra kuma bũrũri wa Yemen kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa Houthis kĩrĩa kĩnyitaga mbaru bũrũri wa Iran. Ũguo nĩ kuga rĩu mĩrigo ĩrĩa ĩrauma na kũingĩra Kenya no ĩikũrũkire nginya Afrika ya mũhuro na kwambata nginya Rũraya, thabarĩ ĩrĩa ĩkũraiha makĩria na kuongerera thogora wa indo iria irendio na kũgũrwo kuma na nja. Mwĩhoko wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ atĩ mbara ĩyo nĩ kũhorera nĩguo ona thũgũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩhorere na kũnyoroka. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na cikĩhanda thaa ithatũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũno makĩria Kenya ĩgũkorwo ĩkĩhutio atĩa nĩ mbara ĩno. Nĩ tũgũkorwo twĩna mwonjoria ũmwe ũgĩire maũndũ maya na mũno makĩria maũndũ megiĩ maguta
ta ne gukorwo agitwira ni hatuguko tukihutio twita bururi ni mbara ino irathie na mbere tuguko twina muthuriti Martin Chomba agithie na mbere na gutwira uria twagirwo ni kwihariria twita bururi. Nake varuthi wa bururi wa Iran guku Kenya Dr. Ali Glampo ni atheretie ati bururi wa Kenya ndugwikora hatikaine ya tharikira iria maratavania ni gukorwo ona kuria mahurite mekite uguo ni gukorwo ni kuo kuhuthikite gutavania tharikira iria matungitio ni Amerika na Israel. Gikaro-ine na andiki a mohoro varuthi uyu ni ahinyiriirie mabururi the yothe gukorwo makinyitanira nao gukumithia ciiko ici matungitio makiuga ni wagarari munene makiria wa watho na uiguano wa mabururi. Wagui wa Mwangi niwe wina horo cio makiria. Ndumiriri-inĩ yake kuri andiki a mohoro gikaro-inĩ kia ubaruthi wa Iran guku bururi-inĩ nikuo baruthi Dr. Ali Glampo eheretie guoya uria Kenya mangikorwo naguo wa gutharikirwo ni Iran makiria thutha wa President William Ruto kuruta ndumiriri ya gukumithia tharikira iria Iran itungitie mabũrũri ma Arabu. Our missiles will not reach to the Kenyan territory. This is good news because, you know, our government has deliberately, in order to show its intention of peaceful intention to the world, that this missiles capacity is only for defensive purposes. They have intentionally limited the range of missiles to maximum 2,000 kilometers. Arauga mabũrũri maria mahurite ni gukorwo nimo mahuthikire gukinyaniria tharikira iria citabanirio Jumamothi ni Amerika na Israel na mekite guo niguo kwigitira amu matigitungio bara makirite. The aggression against Iran has been originated from military bases of the United States in the countries in the Persian Gulf and surrounding Iran. So it is a provoked kind of servicing, and we consider the military bases. Akihinyiriria kanjo ya ugitiri ya urumwe wa mabũrũri kuoya ikinya ria kurugamia tharikira iria matungitio arauria mabũrũri mothe kurugama na Iran kugitira watho wa mabũrũri. We did not seek this war. This is a patriotic war that has been imposed on us. But now that it has been imposed, the world will witness once again what the Iranian nation is capable of when its dignity, its sovereignty, and its leaders are attacked. Uhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩa bara ĩno ĩkũhutia mabũrũri mangĩ maũndũ-inĩ matiganĩte, baruthi ũyũ augĩte Iran nĩ ĩrageria gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ. So Iran has shown its full restrictions not to interrupt or stop all these flows of commodities and goods that's necessary for the economies in the region and beyond, including Africa. No na makiuragia unyitanĩri kuma kuri mabũrũri maria mangĩ ndũmĩrĩri iria Iran mararuta matekubucia nĩ atĩ gukorwo mũtongoria wa thirikari yao nĩ oragĩtwo ti kuga bũrũri wao nĩ ũhagũkĩte na nĩ meharĩirie kũrũĩrĩra na kũgitĩra makiuga tio mambĩrĩirie bara nĩ gũthorio mathoretio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tugithie na mbere thirikari iri muvango-ini wa kuhuthira ciringi bilioni 1 kugacirithia motungata thibitari-ini munene wa Meru na njira ya gwaka mwako munene uria ukagathikwo macini cia kiriu. Agithurima ukinyaniria wa tabarira ngurani kuria Meru, munini wa President Kithure Kindiki augite waramia wa thibitari uyu uguteithiriria guthingiciriria urigiti wa kansa na motungata ma urigitani kuri arwaru a higo oro hamwe na utungata wa guthinjwo kwa arwaru. Ndeto iria ikuteithiriria kwambiriria kana gukorwo ikiambatiria thibitari ugikiro-ini kia kuma gikiro kia level 5 nginyagia gikiro kia level 6. Augite thirikari ni ikiriire gukinyaniria tabarira iria hereire muingi bururi-ini wa na matunda ni manjitie kuonekana of this hospital so that it can be assessed and upgraded from the current level 5 to level 6. As you are aware, level 6 is a national teaching and referral hospital, and it is therefore going to be the same level with the other level 6 hospitals we have in the country, like Kenyatta National Hospital, like KU Teaching and Referral Hospital,
like Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret, and this hospital will continue serving even better the residents of Meru. The residents of this region will have no reason to travel to Nairobi or to travel elsewhere for any kind of treatment. So we are going to get the best specialists, doctors, we are going to get the best medical personnel and the best facilities. And we are running this program simultaneously in the sense that as we develop the physical facilities, like the buildings we are putting up, we are also working to equip or to source for equipment at the same time, so that as the buildings come up, we'll just come and start installing the equipment. Muingi wa itura ria Mutonyora Kinangop ni maruruganite magitetia ikinya ria muigithia umwe uria kuratuika wanjiriirie tabarira ya kavuria ka mundu kiumbe hakuhi na thoko ya soko mpya. Muingi uyu ururuganite na kuhinga barabara nene ya kuma Naivasha guthie Nairobi makienda thirikari kurugamia tabarira iyo. Ithenya-ini oro riu marenda gwakwo thukuru wa guthomithia kothi cia moko kana tabarira ikoguda muingi tamo uria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Muingi uyu wa Mutonyora magumu thiini wa gicigo kia ubunge gia Kinangop utafanitie mururungano wa thayu ugitetia kwanjiririo gwa kaburi ni mwonjoria umwe mwena uyu. Goko ni kwamba gutunyara tonga ino niyo gateway ya Nyandarua matureheire tuburi hatwa itonga no itwe turenda tureheirwo indo ta university college ka twakirwo thoko njega nene tutingirehethira no rĩu athũngũ acio mathikĩtwo tũkũmaruta irima tũmarehe habara nĩ mathikĩte rĩ nĩ ithuĩ nĩ tũraimba nĩ wanyita ni tũtanjia tũrakĩimba ũguo ũkũrakwo makaburi atĩa tũbatiĩ gwakĩrwo ma-industry atuona wĩra ana atĩa gũkũ mtaani mani gũtirĩ wĩra nda nona ithuĩ tũbatiĩ handũ ha kũrehe makaburi na gũkũ ũguo matitũrehere ma-industry ithuĩ tuona wĩra kana atĩa Jesu ithuĩ tũtũrehetwo haha nja handũ matũthondeke kĩndũ ta polytechnic ithuĩ ta Jesu na yuthi tuone gĩthomo tũreheirwo tũburi hatirĩ ũndũ ũratũteithia. Arũrũngani aya mahingĩte barabara nene ya kuma Naivasha guthie Nairobi na kurugamia mihango ya ukui kwa ihinda makienda tabarĩra ĩno ĩrũgamio. Maabitha a kuma ceceni ya borithi ya Magumu ni maingĩrĩire na guthararia mũrũrũngano ũyũ gũkũ atongoria na maabitha a thirikari ya kaunti ya Nyandarua makiuga atĩ mũingĩ ndwakuruhanirio mbere ya tabarĩra ĩno kwanjĩrĩrio. Thirikari ya gavana wa Ithaka ndeo nĩo maheanire approval na yakinyire cabinet level ndiatwarirwo assembly. So kiwatho is anality ab initio. From the beginning it was wrong. Whatever was done was wrong. Mũgũnda ũcio wa Eastern Left Somi mũgũnda ũcio nĩ wa thirikari na mũgũnda wa thirikari rĩcie gũthira rĩcie cokerio thirikari ĩrĩa ya kaunti ĩyo na reason yathirire magĩrĩ mũgũnda ũcio maũcokie kaunti gwĩ thirikari ya kaunti ĩgathe na kaunti ĩyo mũbango wa kũbanga ũrĩa ngĩka na mũgũnda ũcio. Mũgũnda ũyũ wa Eastern kana gũkũroka gũthikwo andũ nĩ kũretwo na history yakuo tondũ harĩ o hĩndĩ rĩngĩ gũkĩte gũthikwo andũ na tũkĩrũgamia ũhoro ũcio. Nĩ ndeto ĩtarĩ njega na nĩkĩo tuoka tũhoreria andũ tũkĩaranagĩria na investor ũyũ wa mũgũnda ũyũ tondũ tũtingĩenda kũreherwo kaburi mũrango-inĩ wa Nyandarua. Kũrerĩkana atĩ mũgũnda ũyũ wa ĩka 69 warĩ wa mũingĩ no ũgĩkomborithio kambuni ĩmwe ya ũigithia nĩguo mahande mĩtĩ no magĩcoka kũgarũrĩra. Gũkĩrĩ ũguo, CC wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya Nyandarua Stephen Mburu Kĩnyanjui nĩ athiĩte ene kambuni ĩyo gwĩkinya wabici-inĩ cia kaunti nĩguo maiguithanĩrie ũrĩa mũgũnda ũcio ũgũcokerio mũingĩ kana thirikari ĩwĩiyũkie kĩa hinya. Muingi wa itura rĩrĩ rĩa Mutonyora ũrenda thirikari yaranĩrie na aigithia a mũgũnda ũyũ nĩguo gũtuithania ndũgamano ĩno. Ngiribota Inoro TV kuma itura rĩa soko mpya Mutonyora gũkũ nĩ Magumu Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Peter Mwangi ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ twĩkĩrie coke kahinda atarĩ kũnene. Our bodies get serums and washes, but underarms only get
deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. We mwega, jitago Joyce Wanjiku wa Kinuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nĩndatũraga ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiaiganaga rĩ ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ guoya wakwa mũnene ma warĩ ndigate mbeca ciakwa. Nĩndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda ngĩgũra makĩne title deed ĩno na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Kindu kĩa mbere uri murimi ni wega kumenya tĩri waku wikairie atĩ. Na nitwiraga murimi kungihoteka geria tĩri ucio waku uthio thimu wonekane uri hana. Thumu ni mwega muno na ni wega arimi maikare mwe thumu ni mwega muno. No bataire ku treat ari soil condition ni uteithagiriria tĩri. Ni mwanyita hau ucio etagwo soil conditioner. Rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano twara haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mugondo ni unajiteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunye. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyuire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandra na ithwi thiini wa Inoro TV. Origini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ maĩ kũrĩa aikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ maratetia rũhonge rwa thirikari nene rwa kũramata kambuni cia maĩ rwa WASREB kumana na njĩra ya ĩrĩa ĩrahũthĩra kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ itanya rĩa gũcenjia mĩhaka gatagatĩ ka kambuni ya maĩ ya rũgongo rwa Murang'a na kambuni ya mũhuro kũrĩa aikari marendekithia gutuma ndumiriri ya email kana kuandika marua na kumatwara wabici-inĩ cia WASREB Nairobi. Na toria Joseph Wachira aratariria aikari no maratetia thogora wa maĩ na kwaga maĩ ma kuigana thengia wa gukorwo maĩ macio makirugurio kwa kana kurugurio kwa demu ya Maragwa makiria ba miaka 2 mithiru. Irwa-inĩ rĩrĩ rĩa WASREB kũrĩ mũingĩ wa wodi cia Kabiti, Kamahoha, Gĩenda na Icagaki riugĩte thutha wa rũhonge rũrũ gũtũmĩrwo ihoya nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rũrenda mũingĩ wa matũũra macio kũheana mawoni mao megiĩ itanya rĩa ũcenjia wa mĩhaka nĩguo matũũra macio maingĩre moko-inĩ ma kambuni ĩrĩa ĩramataga maĩ rũgongo rwa Murang'a na makĩria kĩharũ nĩyo MUWASCO kuma moko-inĩ ma ya mũhuro MUSWASCO ĩrĩa ĩramataga maĩ icigo-inĩ mbunge cia Kandara, Kĩgumo na gũkũ Maragwa. Na rĩu gũgĩtigara ciumia 2 mbere ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ rũhonge rũrũ rĩa kũheana mawoni, aikari na anyiti itemi mwena ũyũ magĩtetia njĩra ĩrĩa rũhonge rũrũ rũheanĩte ya kũngania mawoni ma mũingĩ. Mamenti ito ya Murang'a nĩ yabĩrire manyitanĩire na Assembly magaikara thĩ na WASREB na andũ angĩ tũtaramenya makaria na mugambo wao handũ-inĩ ha Wanjiku magathiĩ magaikara thĩ magacora mĩhaka na mĩhaka nĩ mĩandĩke nĩ watho atĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthũrimwo werũ nĩ WASREB na WASREB nĩyo ndĩagĩrĩirwo gũthũrima mĩhaka mĩerũ ĩtarĩ na public participation ya kũria Wanjiku. Watwĩra twandĩke email nĩ tũĩ ũrĩa email yandĩkagwo. Mami witũ nĩ moĩ, cũcũ witũ nĩ moĩ, Ngai Mwathani.
na ona thengia wa kuhingũrwo kwa demu ya Maragwa ni President William Ruto na uramati wayo kinengero Mwasco thengia wa gukorwo muthingi wayo wambitwo ni Muswasco. Aikari no maratetia gukorwo matura mamwe matari makinyirwo ni mai na oho kuria kwinamo makiuga riu ni magire goro. Undu ucio no wararakiria andu aguku tondu ithuĩ twacainanĩire na andu a Muswasco ohoro wa migunda itu na nio tuĩ uria magiru ni gututeithia tondu twamaheire migunda. Ni twacainanĩire na andu nao na andu aitu a Ngĩnda magicarenda githii kiao kia Ngĩnda nigetha maheane maheo mai matheru ma kunywa mirimu ithire. No twarĩkia ũguo rĩ tukigwa githii gitu na migunda itu na mai maitu mothe ni marorio kura kwa Mwasco. Gũgwĩkĩrĩra mai water connection ĩragwĩtia 11,000 hĩndĩ ĩyo mĩberethi nĩ yaku, hĩndĩ ĩyo kĩndũ gĩtagwo mita nĩwe wegũrĩra, ngũcererwo ndagĩka ĩmwe tu kũrĩha mai urahurwo penalty ya ciringi 500. Kimi Githiru mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua uria hĩndĩ ĩyo demu ya Maragwa ĩkĩhingũrwo ni president niwe wathing'ĩrĩirie ĩtunyũkithio Muswasco nĩkĩrĩa augaga nĩ gũkorwo ĩkĩramata kũndũ kũnene arĩ nĩ icigo mbunge 3. Rĩu orĩtie Muswasco ĩno yaneirwo ũramati wa demu ĩyo kũguthagutha moko gũkinyĩria aikari mai. Ithuĩ ũrĩa wahetwo gũkũ ndegutĩire ayangĩkĩengutĩra mũtũre mwĩna capacity mũcoke mũtũtũrie na thĩna wa mĩgongo. Maragwa rĩ tutikugucanĩrio rĩngĩ akorwo tutikuheo Muswasco tuheo kambuni itũ nĩ PS wa mai tukorwo twĩna kambuni itũ ya Maragwa ĩikaria ĩike no rĩu tutikubatara rĩngĩ kugucanĩrio ta ciana cia ndigwa nĩ ũndũ wa kambuni igĩrĩ. Tugĩte no nginya mai maya macokerio mũndũ wa Maragwa. Ngiribotera Inoro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Family imwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩkaire kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa wĩ wathe wa kũigua na kwaria na ũrĩa kũrerĩkana anyitirwo kĩa hinya arĩ thukuru-inĩ wa ciana mwena wa Kĩrũgũya. Kũringana na riboti ya borithi, mũrutani ũmwe nĩ aikĩtio ngono, ũthuthuria ũkĩambĩkwo. Mbũni wa Thuku nĩ aratarĩria. Maabitha borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩko gĩa kũnyitwo kĩa hinya gĩa kana ga kairĩtu thukuru-inĩ wa arutwo arĩa marĩ mawathe ma kũigua na kwaria wa Kĩrũgũya School of Deaf. Na kũringana na ũmwe wa aciari, mwana wake aranyitirwo kĩa hinya thukuru-inĩ ũyũ, na rĩrĩa aramũgĩrire thukuru ĩkĩhingwo nĩguo mwana wake amuonirie gĩko kĩrĩa ekirwo. Nyine mwana wanjĩrire akĩnjĩra ena pain, sign ya pain, anjĩraga ena sharp pain. Iyo nĩyo sign ya ruo. Koguo mwana ni sainagire na ruo. Nio ndagerire kũboro nĩ ndwe mwana njĩraga ngĩmũtwara kwĩ mwarimũ akĩrega kwaria. Twakinya mũciĩ anjĩtire akĩgucia bedroom akĩnyita njara kuthi akĩnyonia gũkũ thĩinĩ akĩnyonia nĩ arĩa bana rent na anyonia gũkũ arĩa bana rent ngĩona nĩ uma mwana wakwa nĩ kũnyitwo anyitĩtwo ngĩmũtwara kĩmbĩmbĩ. Nĩ ndeciragĩra rĩngĩ no kwa infection ndagĩtarĩ akiuga te infection no mwana nĩ kũrĩpwo arĩpĩtwo. Agĩkaĩra thirikari kũmũhe kĩhoto gĩake na kĩa mwana wake, augĩte atĩ nĩ ũgwati kuona atĩ nĩ mehokeire thukuru kũrora ciana no iragwo moko-inĩ moru. Ti mwana ũmwe ũnyitĩtwo cukuru nĩyo nĩ ciana igĩrĩ iria tũĩ kwa thaa ici, kwĩna kamwe ka 13 years ka grade 6 na wakwa rĩu wa 7 years 6 months. Mararega kwaria nĩkĩ tondũ ciana ici nĩ mũtwĩbokagĩra nĩ ciana disabled macoke makire rĩrĩa ciana citũ iranyariro marakira nĩkĩ. Na kũringana na komanda wa borithi Kirinyaga Central borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gũtigĩrĩra atĩ kwĩrwo nĩ marĩkia gũikio ngono. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Mboni wa Thuku. Tukahoya kĩhoto kĩa mwana ũcio nĩ gũkorwo gĩkĩoneka na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Rekei tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene. Wahora na thimo ya pura niguka gukwira no mbere ndayari togora brotisha fahari homeschool ya Juja family ino athira kuya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndianinire ona wiki ciganona Sikaro ni kurete gukura Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveli Metakanyo
kindu kia mbere uri murimi ni wega kumenya tiri waku wikairi ate na nitwiraga murimi kungihoteka geria tiri ucio waku uyu ndĩreciiragia atĩ ndacoka gũkũ maũndũ ma gũthũka makĩria no ũthondekete maũndũ nĩ thengio mũno mwathani nĩ wĩhokire mũno hinya wa mũndũ wa thĩ no ndagĩka ĩno mwarĩ wa ithe witũ ngũkwĩra wĩhoke hinya wa Ngai tondũ ona mbeca icio waya gũcigĩra na itigũgũteithia Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei itanagira na Julius Karaithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Reke rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa timu ya Harambee Starlets nĩ ĩharĩirie gũgacemania na timu ya kana gũcemania na timu ya bũrũri wa Benin thaa 2 cia ũtukũ ũyũ harĩ ngucanio ya kĩũrata ĩrĩa ĩgũthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Alassane Ouattara itemi-inĩ rĩa kwĩharĩria mbere ya mbĩtĩka cia WAFCON cia mwaka ũyũ. Thutha wa ngucanio ĩno Starlets ĩgacoka ĩthake na timu ya bũrũri wa Ivory Coast wa gatatũ kiumia gĩkĩ mbere ya yohete rũgendo gũthiĩ Ramas bũrũri-inĩ wa Baraja kwambĩka kambĩ na meharĩria mbere ya ihĩndũkĩte gũcoka Morocco kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia WAFCON ĩrĩa ĩkanjia tarĩki 17 mweri ũyũ wetatũ. Harambee kana harĩ mbĩtĩka ici cia WAFCON Kenya ĩbangĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa A na ĩgathagania kana ĩgakorwo ĩgĩthaka na mbĩtĩka-inĩ ici cia na Morocco hamwe na Senegal na Algeria. Our aim is to go for World Cup na najua it's possible from us to Kitwa, from heart na tuwekea ngrao hatuwezi sema tu it's possible from our mouth. We have to work and show it in the field and mi na believe it's possible. It's our turn and venye tumliingia kwa AFCON we can make it World Cup. Players wako camp kila msee anasema it's a big stage, players wanataka kwenda wajipeane, so kila mtu ana work ku give 100% yake ndio tufikie semi tunataka juu tukifika semi tumeingia World Cup na sisi aim yetu tunataka tufikie World Cup because that is the biggest stage ya women's. Tugĩthiĩ na mbere kĩrabu kĩa airĩtu kĩa FC 105 Starlets kĩa Naivasha nĩ gĩthiĩte na mbere kũhũra njeki mwĩhoko wa kwambatĩra ngathĩ-inĩ nginyagia ligi nene bũrũri-inĩ thutha wa kũgĩa na pointi 3 cia bata ĩgĩthaka na Eldoret Falcons kĩharo-inĩ kĩa ndege Naivasha. Esther Komboka nĩwe ũrugũrĩtie kana vungĩire Starlets na Naivasha bao ici 2 ndagĩka-inĩ ya 38 kĩbindi-inĩ kĩa mbere na ndagĩka-inĩ ya 75 kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Pointi ici 3 rĩu imahandĩte namba 4 gĩkundi-inĩ kĩa Zone B na point 24 thutha wa gũthaka ngucanio-inĩ raundi-inĩ 12 arĩ point 5 thutha wa atongoria Shaban Starlets arĩa mathakĩte ngucanio raundi 11. Ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ nĩ ũcokeirie ngatho wakiri Njoroge wa Ngigĩ kumana na ũteithio wa kĩmbeca ũrĩa uthiete na mbere kuhe timu ino kana athiete na mbere kuhe timu ino kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie kambuni-inĩ ya farm kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kĩmbeca.
na kio kirabu kia Bidco United nige kwamba kurano na ithanwa ria gukorwo magithie makiambatira ngathi thutha wa kuma namba 17 nginya 15 thutha wa kohota Ulinzi na bao imwe kwa noti. Hari ngucanio ino ligi ya KPL iria irathakirwo umuthi Bidco igeire na pointi ici ithatu ciavata kuhitukira bao yake kwivunga iria irorwo ikirio netine cia Ulinzi Starlets ni Bill Okite ndagika-ine ya 45 kividi-ine kia mbere, na riu imwana cia kocha Anthony Akulia ciena pointi 20 pointi imwe mbere ya Ulinzi Starlets iria riu ikwaja kungethanira na ugwati wa gukorwo igeikio ngathi hari igeikurukio ngathi hari muvira uyu urathako. Ililetwa kona naye Thomas Wainaina, ikaletwa ndani tena, alitaka kuondosha Bilo Kite, lakini hesabu yake. Na hau niho tugukinyiria mohoro maitu gwa kahinda gaka. Liz Wangari nani ni tuko tugicokereria wona ciehanda thaa ithatu hoino muthi tuko tukirora haro ya Iran na USA na andu megwitwo Israel igukorwo igituhutia atia ithue twita bururi na muno makiria undu wegie wonjoria. Tuko tukiunanira njongwa na Martin Shoba ni umwe wa onjoria mohigeire muno uhoro wa wonjoria wa maguta. Tusamanie wona ciehanda thaa ithatu.